sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. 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 Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi kanitha. Amen. Tukwambĩrĩria service itu ya muthenya wa umuthi na kuhingũra mabuku maitu ma nyĩmbo, hymn number 47 new and 38 old. Gaye haha na niekwenda, gaye haha na niekwenda. Gaye haha na niekwenda, uturathima ithũrime twakuhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Gaye haha hamwe na ithuĩ, handũ haha hatheru, handũ hothe nĩtũhoe, atherie ngoro citũ. Tũrathime twakuhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Gaye haha na niekwenda, tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakuhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue, ĩtwenyihia harĩwe, tũikũrũkĩrie irathimo, ũiyũrĩrwo guoko. Tũrathime twakuhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Nacio ciugo cia gũtũtongoria cikuma Mariko chapter 2 verse 12, nacio cikuga ta ũũ: nake agĩũkĩra akĩoya kĩbarĩ o rĩmwe, akiuma nja, makĩonagĩra othe, makĩgerera othe, makĩgoca Ngai, makiugaga, kaĩ tũtirĩ tuona ũguo, rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, rũciinĩ rwega nĩtũgũcokeria ngatho na tũtĩe rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wa wega ona ũtugi waku Mwathani. Nĩtuonete guoko gwaku Ngai gũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twahoya tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ, presence yaku ĩrokorwo hamwe na ithuĩ, oro hamwe na arĩa matakinyĩte Mwathani Ngai ithe witũ makĩhiũha-hiũhana nĩgetha tũgwatanĩre hamwe. Twahoya Mwathani Ngai ithe witũ tũrathime hamwe ithuothe. Twahoya kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise him. Hallelujah. Nĩ wega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩoyo na gũtũmithania kanitha yaku theru Ngai. Nĩ tũkwenda gũtungatwo nĩwe Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda gũtwarana hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ Mwathani. We bless you Jehovah. Thank you Lord. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo
ndugĩũke ndugĩũke Jesu ndugĩũke oi Jesu ndugĩũke Jesu ndugĩũke oi ngoro-inĩ ndugĩũke Jesu ndugĩũke ngoro yakwa ikene ningwenda gũtwarana nawe ningwenda gũtwarana nawe ai wakwa ningwenda gũtwarana nawe yakwa ngoro yakwa ikene oi Jesu ndugĩũke Jesu ndugĩũke oi Jesu ndugĩũke Jesu ndugĩũke oi nĩ yakwa ndugĩũke Jesu ndugĩũke ngoro yakwa ikene karibu Yesu karibu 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 Yesu karibu moyo wangu upone oi karibu karibu Yesu karibu oi karibu karibu Yesu karibu oh karibu Yesu karibu moyo wangu upone uka Jesu ntũgweteire rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani warie na ngoro citũ Mwathani uka nĩtũgweteire Ngai. We can feel your presence together with us this morning. Nĩtũraigua roho waku Jehova thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai. Ũka nĩtũgwetereire Mwathani. Ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ngoro yakwa ĩone ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ngoro yakwa ĩkene ningwenda kwambarario niwe ningwenda kwambarario niwe ningwenda kwambarario niwe ngoro yakwa ikene ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ngoro yakwa ikene. tũgũka rũcinĩ rwega gũgũtĩĩa gũkwambararia na gũkũnenehia tondũ wĩ mũthamaki Jehova Ngai. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani. Nĩkĩo twoka gũtĩĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwega Ngai. Tũgĩgũtĩĩa tũgĩkwambararia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ ũthamaki ũngĩ mũnene ona gũtirĩ ũnene ũngĩ ũkĩrĩte waku mũthamaki.
nĩ twoka rũcinĩ rũrũ rwega kũrĩ we Mwathani tũihũirwo nĩ ngatho thĩinĩ wa ngoro citũ Baba. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega na ũrĩ mũtugi na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengio Mwathani nĩ tondũ ũnene waku Jehova Ngai ndũngĩgerekanio na kĩndũ ona kĩ Mwathani. Nĩkĩo twoka kũrĩ we Baba tũgĩgũthathaiya na tũgĩkwambararia. Tũnyitanĩte na athuri arĩa 24 Baba tũkiuga gũthera gũthera nĩwe Ngai. We wĩ mũthamaki, we wĩ mũnene Ngai, nda na ũtugi waku itingĩgerereka Jehova. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩra wĩ mwega, nĩ twakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Baba. Ũthamaki waku noguo ũrathamaka thĩ ĩno yothe Jehova mũtũra muoyo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua matigari maku Jehova Ngai. Mwathani nĩ kũrĩ marakomire na matinarahũka Jehova. Ona nĩ kũrĩ makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ marĩ na ruo Ngai. Ithuĩ ti kwagĩrĩra kana kwĩhokeka Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega. Mwathani nĩ wega nĩ gũtũhe muoyo Jehova. Nĩ wega nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Jehova. Nĩ wega nĩ gũtũririkania nĩ twagĩrĩirwo gũka nyũmba-inĩ yaku gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho. Nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwega Jehova. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Baba. Tũke tu Mwathani tũgũthathaiye Ngai. Tũkũhe ũgoci ũrĩa wagĩrĩire Mwathani na tũgũcokerie ngatho nĩ marĩ ũtwĩkĩire mũthamaki. Nĩ ma nĩ ũtwĩkĩire maingĩ Jehova. Nĩ ma nĩ ũtwĩkĩire manene Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa mũno Baba mwega. Na rĩu rũcinĩ rwega Ngai ũtwĩkĩire macio mothe Mwathani tũrĩ o andũ ahũthũ Ngai. Mariganagĩrwo Jehova Ngai na makauma njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Magathiĩ magethahia na mageka maũndũ matangĩkũgocithia. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ tũhĩtĩtie Ngai. Thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũtindaga nĩ tũhĩtĩtie Ngai. Ona tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku theru Baba no twĩkorete tũgĩka maũndũ matangĩkũgocithia. Na tondũ ũihũirwo nĩ tha na ũtugi Ngai-rĩ, ũtwĩraga tũngĩkerira na tũhere mehia maitũ Ngai, nĩ ũgatũcokerera Mwathani na ũtũhingũrĩre matũ maku Ngai. Ĩtĩkĩra tu tondũ wa tha ciaku gũtũhingũrĩra matũ maku Ngai. Ũtũrekere ũtũtherie Mwathani. Kũrĩa twaneyambararia Mwathani nĩ tũkaga kuona hinya waku Ngai. Twahoya kũrekerwo nĩwe Mwathani. Twahoya gũtherio nĩwe Jehova Ngai. Na nĩgetha marĩa mothe Baba wa matu-inĩ tũngĩgũthaithĩra rũcinĩ rwega Ngai. Ũrwetĩkĩra kũhingũra matũ maku no tũigue Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũiguagĩra tha Jehova. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũcokanagĩrĩria Mwathani. Ona tũrĩte na tũkauma wega-inĩ waku Baba-rĩ, ũratwĩra no ũtwendete Ngai. Twoka kũrĩ we rũcinĩ rwega Mwathani. Tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ gũtũrekera Mwathani. Nĩ wega Baba nĩ gũtũtheria hĩndĩ ĩngĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu twoka kũrĩ we kĩgongona gĩtheru Mwathani. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Thengio Mwathani Baba mwega. Ũtwĩrĩte o kũrĩa guothe tũrĩkĩragĩra Mwathani Baba-rĩ, wega na ũtugi waku Mwathani ndũgatũtiganĩria. Rĩu gĩtũririkanĩre bũrũri witũ na njĩra ya mwanya. Ririkana athani arĩa ũheanĩte Mwathani. Marĩrio mũndũ na rita rĩake Baba, matare Mwathani. Kũrĩa ũngĩona ta morĩte njĩra-inĩ ciaku macokererie Mwathani. Na nĩgetha bũrũri witũ ũngĩgĩa thayũ na ũgĩe ngwatanĩro Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrangĩre Mwathani matũũra mothe ma bũrũri wa Kenya Ngai. Ona mĩhaka-inĩ yothe Baba tũhe ũgitĩri nĩ twagũthaitha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa nyũmba ĩno yaku theru tũũkĩte Mwathani. Tũkĩririkana kanitha witũ Baba wa matu-inĩ wa Presbyterian Ngai. Kuma Baba wa matu-inĩ head office Mwathani. Kinya gũkũ thĩ Baba wa matu-inĩ in our local churches, oh God. Twagũthaitha ũtũcerere na njĩra ya mwanya. Ririkana Baba wa matu-inĩ our moderator dear King Almighty. Ũmũiguĩre tha na ũmũririkane Baba na ũmũtungatĩre Mwathani. Ririkana atungatĩri athĩ ũheanĩte nĩ tondũ wa wĩra waku. Makinyagĩrie wega na tha ciaku Mwathani. Thengio Baba nĩ tondũ wa athuri a kanitha Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa atongoria othe a ikundi Mwathani. Baba wa matu-inĩ kiugo gĩaku kĩratwarĩirie atĩ tũngĩaga kũruta twĩ ngwatanĩro wĩra Mwathani-rĩ, Baba wa matu-inĩ no tũrĩaga ngwatanĩro, no tũrĩaga kũnyitanĩra Mwathani. Twahoya unity Mwathani.
kuma baba matu-inĩ igũrũ mũno nginya haha thĩ Ngai. Kinya members arĩa mokaga nyũmba-inĩ ĩno yaku makamĩkĩra riri na magoka tũkahoya hamwe. Twahoya kĩrathimo gĩaku, twahoya unity thĩinĩ wa kanitha witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga, twagũkaĩra nĩ ũtuonaga Mwathani na ũgatũcerera, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Kanitha witũ twaũiga moko-inĩ maku Mwathani, kũrĩa guothe ũngĩona tumĩte wega-inĩ waku tũcokanĩrĩria Mwathani, na nĩgetha tũkarutaga wĩra twĩ ngwatanĩro. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twauga nĩ wega. Rĩu narĩo ihinda rĩrĩ Jesu mwega, tũkaririkana baba matu-inĩ, honge ciothe iria irũngamagĩrĩrwo baba matu-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Mwathani. Tũkahoera rũhonge rwa gĩthomo Mwathani, baba matu-inĩ rũrĩa rũgĩte Mwathani ta rũtaramenyeka njĩra ĩrathiĩ atĩa Ngai. We baba nĩwe ũtemaga njĩra kũndũ guothe kũrĩa gũtarĩ na njĩra Mwathani. Tũkahoera ciana citũ Mwathani, baba matu-inĩ ona igĩthoma Mwathani ũgacikinyagĩria wega waku Mwathani, na arĩa maratongoria gĩthomo mahe ũũgĩ na ũmenyo Jesu mwega, na nĩgetha ciana citũ itikanorĩre baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Mwathani nĩ gũikarania na ciana citũ thĩinĩ wa holiday Ngai. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Ũkoretwo ũgĩtũhe gĩa kũrĩa Mwathani, ũgakorwo ũkĩmahe gĩa kwĩhumba na gwa gũikara. Nĩ twagũtĩa Mwathani. Ona rĩu igĩcoka cukuru mũthamaki-rĩ, baba matu-inĩ ĩtĩkĩra kũririkana aciari na njĩra ya mwanya baba. Nĩ kũrĩ ũrarigwo ciana igacoka cukuru atĩa Mwathani, no ithe ndũtemaga njĩra werũ-inĩ Ngai, kũrĩa gũtarĩ maĩ gũgatuthũka ithima mũthamaki. Twagũthaitha ũririkane aciari na njĩra ya mwanya. Nĩ kũrĩ maracokia colleges Ngai, nĩ kũrĩ maracokia primary na high school Jehova Ngai, ona nĩ kũrĩ magũtigwo na ciana ciao mĩciĩ Ngai. Tũririkane Mwathani aciari Ngai, na nĩgetha baba matu-inĩ tũtikanage gĩa gũcokia ciana citũ cukuru Ngai. Twarana na ciana citũ thĩinĩ wa tamu ĩno ya third term Ngai. Tamu ĩkoragwo ĩrĩ mbice Mwathani, ciana ikĩharĩrĩrio nĩ gwĩka igeranio cia end of term God. Mwathani ũririkane ihinda rĩu baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba matu-inĩ twaririkana rũhonge rwa health Jehova Ngai, rũrĩa rũkoragwo na wĩra mũritũ wa kũrigita arwaru Mwathani. Maririkane onao na njĩra ya mwanya. Ririkana arigitani Mwathani, arĩa manekora Mwathani makĩarĩrio mĩario ĩtarĩ mĩega Mwathani, ta kuona ta matiganĩirie Jehova. Maririkane no mongagĩrĩre hinya Mwathani, magĩtungata arwaru baba mahe wendo mũingĩ Mwathani. Na rĩrĩa maratungata nayo mĩciĩ yao ũkamĩtungata Mwathani, ũkamahitha Mwathani, atĩ ona rĩrĩa makũrwara arwaru magũthondeka arwaru marĩ na mĩrimũ mangĩnyitwo nĩyo Ngai-rĩ, ũkamagitagĩra. Nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rũhonge rwa health Mwathani twarĩũiga moko-inĩ maku Mwathani. Rĩrĩa baba matu-inĩ gũkwaga ndawa Mwathani, ũgatema njĩra ndawa ikoneka Mwathani, na nĩgetha matikanorwo nĩ hinya rĩrĩa makũruta wĩra wao. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twauga nĩ wega. Thengio mũthamaki nĩ tondũ tũngĩgwĩta nĩ ũiguaga baba mwega. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twauga nĩ wega Mwathani. Ririkana andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya Jehova igũrũ rĩ maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai, kũrĩa rĩmwe kũraga thayũ baba matu-inĩ na andũ makarigwo makũrĩra kũ Mwathani. Cera thĩinĩ wa mĩciĩ o Ngai, we nĩwe warĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩciĩ Mwathani, igũrũ rĩ mũciĩ wa Joseph na Mary Mwathani. Baba mũciĩ ũcio ũgĩikarwo na thayũ na ũkiuma mũhonokia Mwathani. Ona rĩu twagwĩta thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai, baba matu-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkire nyũmba ĩno ararigwo arĩcoka kũ Mwathani. Baba ndagũthaitha ũcerere mĩciĩ na njĩra ya mwanya Ngai. Heana thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ o Ngai, heana ngwatanĩro thĩinĩ wa mĩciĩ o Ngai, nĩgetha andũ magĩũka nyũmba-inĩ yaku magoka marĩ akenu na macanjamũkĩte gũkũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga, thengio nĩ tondũ nĩ ũgũcerera mĩciĩ. Mĩciĩ nĩ ĩgũikarwo na thayũ baba, ciana na aciari nĩ magũikarania na thayũ waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, we warĩirie o mũndũ na rita rĩake Ngai, nĩgetha oke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru akũmathe na agũcarie Jesu mwega. Ĩtĩkĩra gũcemanio mũndũ na rita rĩake. Nĩ kũrĩ mũrwaru mũhonie Mwathani, nĩ kũrĩ ũtarĩ na thayũ akiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno arocoka gwake na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũko
gũcemania na mabatara maitũ Ngai according to thy riches in glory, O God. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani rĩ baba matu-inĩ nĩ tũkwambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Take full control, dear Lord. Mwathani, maroho moru marĩa maceraceraga rĩrĩa andũ mararĩrio nĩ mũgambo waku, rĩrĩa andũ marakũgoca, maroho macio nĩ twamoha rĩu Mwathani na twamaiga rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Service ĩno ndĩkũgĩa na any confusion. Service ĩno nĩ ĩgũthiĩ wega Mwathani, nĩ tũgũthiĩ wega Mũthamaki, tũkũgĩa kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ririkana mũndũ wothe ũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩ ũndũ wothe ũrĩa angĩaria Mwathani, mwanoit na njĩra ya mwanya Ngai. Twahoya Mwathani breakthrough ya magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ririkana mũhunjia Ngai, onake mũhake o hĩndĩ ĩngĩ Mwathani na ũhako waku Mwathani. Baba matu-inĩ ndakwaria ta ũrĩa anaria hĩndĩ ĩngĩ Ngai, no nĩ akwaria ũrĩa ũkũmwĩra rĩu Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya order thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, twahoya maũndũ mothe magĩrĩre Baba, na twarĩkia no tũrĩgũtĩa na tũgũcokeria ngatho rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. No twehere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhairie, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, tondũ thamaki nĩ waku ona hinya na kũgocwo tene na tene. Amen. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana. Ciana ciothe irehwa mbere nĩgetha ihoerwo nĩ Elder Maina. Rĩrĩa agacoka agĩre manage na manage nĩo andũ arĩa anakũra magatera ta njata o ta ya kĩwarie naguo magathakara manage make. Twana tũtũ twendete Mũkũri, nĩ inyuĩ mwĩ manage make. Twana Bwana asifiwe. Mwathani agocwo twana takuhĩrĩriai na haha ũguo mũtige gwĩtigĩra ũkahuhe kariũa nĩgetha wotage tũkĩhoyaga. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Twendaga kuga kaingĩ ciana, safeguarding nĩ kũmenyerera ona kũgitĩra ciana in all ways. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atũhete, ona gũcirehe nyũmba-inĩ yake no part ya gũciĩgitĩra ona gũciĩmenyerera. Tũkwamba kumbũra wĩtĩkio nĩgetha tũcoke tũhoe hamwe na ciana. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Pointo Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ thĩ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru mwathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Twana nĩ tũhinge maitho nĩgetha tũhoe. Jehova Ngai, we ũiyũirwo nĩ tha. Jehova Ngai, we ũiyũirwo nĩ ũthingu. Jehova Ngai, we ũnene waku tũtangĩmenya ũrĩa ũtariĩ. Jehova Ngai, we ũthamaki waku ũtarĩ mũthia. Nĩwe twathengerera kĩgongona-inĩ gĩaku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwathani, tũkĩhoya ũtũrekere mawĩhia maitũ. Jehova Ngai, no tũkorwo tũtagĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai na ũtũrege. Na nĩkĩo tũrenyihia Mwathani ũtuohere mawĩhia maitũ. Nĩgetha Jehova Ngai tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa mahoya,
Mwathani ututhikiririe na utuigue. Jehova Ngai ukoretwo hamwe na ithuĩ gũkũ na kũrĩa kũngĩ ng'endo-inĩ ona mawĩra-inĩ maitũ, ugakorwo na ithuĩ nginya mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, na tugakuona na mwĩhoko witũ Jehova Ngai ũrĩ o hamwe nawe. Ona rĩu tũrĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai, mwĩhoko witũ harĩ we ndũthirĩte. O tũrĩ na ciana citũ ici Mwathani, icio tũhete o ũguo kĩga kĩega kĩa goro, Mwathani ũgatũrathima for free. Na Jehova Ngai nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ wega ũcio. Mwathani o mwana haha Mwathani ena mũciari Jehova Ngai ũrĩa ũrathimĩte nake, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩega. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ ciana ici nĩ tuonete igĩkũra wega. Mwathani ũciĩmenyereire mathukuru-inĩ mao, Mwathani ũciĩmenyereire kũrĩa mĩciĩ, ũgaciĩgitĩra kuma kũrĩ mogwati maingĩ, na Mwathani ũgaciĩkinyia nginya kũmenya nyũmba yaku Ngai, ona gũkũmenya we mwene. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku Jehova Ngai. Ciana ici nĩ tũĩ Jehova Mwathani ciĩna iroto nyingĩ, imwe ona tũtingĩhota gũciĩmenya Mwathani, no we nĩ ũciũĩ nĩ tondũ nĩ ũraciĩthagathaga. Ona kũrĩ kana tũngĩrora tuone ta gatarĩ na kĩndũ kĩngiuma kũrĩ ko, no Jehova Ngai nĩ ũĩ no gũkorwo nĩwe mũthamaki wa rũciũ. Jehova Ngai nĩ ũĩ no gũkorwo nĩwe mũndũ mwega ũrĩrehe ũtigithũkania thĩinĩ wa matũũra maitũ. Mwathani harĩrĩria indo njega ona iheo njega kuma kũrĩ ciana ici. Mwathani maheherere na mũgambo waku na nĩgetha magũthikĩrĩrie, na nĩgetha Mwathani ũmarũnge magĩkũra, na nĩgetha marũgame wega makĩgimara gũtuĩka andũ agima, na nĩgetha marũgame wega nginya magĩtungata mĩciĩ-inĩ yao. Mwathani twamahoera kĩrathimo gĩaku ta aciari. Kũrĩ maũndũ ithuĩ tũtangĩhota kũmahe ta aciari, no ithuĩ Mwathani nĩ twamahoera kĩrathimo kĩu kiumanaga na kũrĩ we Jehova Ngai. Na tondũ gũtirĩ mwana umanaga ũguo Mwathani, othe marĩ guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai, merĩgĩrĩire kũrathimwo nĩwe Mwathani. Ithuĩ nĩ twakũhoya Mwathani twĩnyihĩtie, atĩ Jehova Ngai ũmahe kĩrathimo gĩaku Mwathani, ũmatongoragie na tha ciaku, ũmatongoragie na wega waku Mwathani, na nĩgetha magĩe na ũũgĩ wa gũikarania na andũ arĩa angĩ, ũũgĩ wa kũruta mawĩra Jehova Ngai marĩa ũmahete, ũũgĩ wa kũramata matũũra-inĩ mao ona bũrũri-inĩ. Jehova Ngai twamahoera kĩrathimo kĩu kĩega kiumanaga na kũrĩ we. Tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ciana tũthiĩ tũikare thĩ. Yuthi, nĩ kũrĩ na yuthi? Yuthi tafadhali. Youth tafadhali. Wana mũyuthi hau ndũkamũrekereria ikare thĩ tafadhali. Sugua huyo youth mpaka akuja hapa. Na nĩ wega gwĩtĩaga na ũyuthi waku, nĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ ũrĩkũra ũririkanage ũyuthi ũcio. Tafadhali karibieni. Nĩ ũrĩkũra wonage ona nĩ kaba gũikara thĩ. Nĩ ũrĩkũra. Tafadhali ũka. Tũrũgame kanitha. Karibieni youth. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩigua no mũyuthi no akuhĩrĩrie nĩgetha tũhoe hamwe. Karibieni tafadhali, mũtigetigĩre. Ĩno nĩ nyũmba ya Ngai na mũndũ o wothe nĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo arĩ nyũmba-inĩ yake. Karibieni, wacheni kuogopa. Wacheni kuogopa. Very good. Tumefurahi kuwaona, tukenete mũno nĩ kũmuona, na nĩ tũĩ Ngai nĩ aramwĩka maũndũ manene, nĩ tũĩ Ngai nĩ aramũrora na njĩra nyingĩ, na nĩ tũĩ mwĩna mabataro maingĩ Jehova Ngai. No kiugo kĩmwe nĩ atĩ maũndũ macio mothe mangĩaga kũigwo mũthingi-inĩ wa Ngai, macio mothe matuĩkaga o ma tũhũ. Ũũgĩ ũrĩa wĩnaguo no wĩcirie nĩ mũingĩ mũno, no ũtarĩ na ũũgĩ wa Ngai, maũndũ macio mothe marĩthiĩ mathire. Ũguo ti ũndũ wa kawaida wĩkire nĩ ũndũ wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ mĩthingi yaku mĩega ũrathondeka kuma o tene. Rekei tũhoe. Jehova Ngai nĩ twĩnyihio harĩ we Mwathani, nĩ tondũ ndũnogagio nĩ ithuĩ, na nĩgetha Mwathani twamũkĩre kĩrathimo kumana na kũrĩ we.
nĩ tondũ irathimo nyingĩ cia kumana kwĩ mũndũ nĩ ikoragwo na conditions, no Jehova Ngai ciaku ũciheanaga o ũrĩa ũkwenda. Mwathani, mbere itũ kwĩna yuthi, wĩthĩ ũrĩa Mwathani ũharĩrĩirie nyũmba-inĩ yaku. Jehova Ngai, nĩ tũgũcokia ngatho ndĩmakũrĩte wega. Jehova Ngai, aya nĩo matharĩte kuma mĩtino-inĩ mĩingĩ. Jehova Ngai, aya mena hinya mũingĩ wa mwĩrĩ na meciria. Jehova Ngai, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wao, ona tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari ao arĩa mamarerete Jehova Ngai na magakinya hau. Ona Mwathani, magacoka makamonereria nyũmba yaku Mwathani, na nĩgetha maiguage mũgambo waku magĩtũũra. Mwathani, nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ tũĩ wega mena mabataro maingĩ Jehova Ngai. Amwe nĩ marathoma na kothi iria marathoma Jehova Ngai nĩ merĩgĩrĩire atĩ maũndũ mao nĩ marĩagĩrĩra thutha-inĩ. Angĩ mena meciria maingĩ marĩa mangĩtũma Jehova maũndũ mao magarũrũke. Angĩ Jehova Ngai nĩ mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthondeka mĩciĩ yao. Angĩ Jehova Ngai nĩ mawĩra maretha Mwathani. Maũndũ maya mothe Jehova Ngai nĩ ũmoĩ, na tondũ Jehova Ngai rĩmwe nĩ kwagaga njĩra rĩ, ithuĩ tũrahoya mathondekere njĩra, mathondekere njĩra njega ya mawĩra, mathondekere njĩra njega ya meciria mega, mathondekere njĩra njega magĩthondeka mĩciĩ, mathondekere njĩra njega magĩgũtĩĩa ona magĩgũtungata nyũmba-inĩ yaku na kwao mĩciĩ. Jehova Ngai, no gũkorwo aya nĩo marĩteithia aciari ao. Jehova Ngai, no gũkorwo aya nĩo makũrũgamia nyũmba yaku ihinda rĩngĩ. Jehova Ngai, no gũkorwo aya nĩmo ũrĩtũma nĩgetha makahunjie ndũmĩrĩri yaku. Na nĩkĩo Mwathani, twĩna ũmĩrĩru tũgĩthengerera harĩ we, tũkĩmarehe nyũmba-inĩ yaku ona kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩgetha ũmeke wega Mwathani. Mahe ũgĩ ta wa Jusufu Jehova Ngai, mahe ũgĩ ta wa Esther Mwathani, na nĩgetha Jehova Ngai magĩtũũra rĩ, mũtũrĩre wao ũkorwo ũrĩ na umithio, mũtũrĩre wao ũkorwo ũrĩ na matunda mangĩrĩo nĩ angĩ marabatara Jehova Ngai, mũtũrĩre wao ũkorwo ũrĩ na maciaro Mwathani. Ithuĩ tũngĩenda na nĩ tũrahoya ayuthi aitũ makorwo marĩ ayuthi mena maciaro maingĩ. Jehova Ngai, maciaro marĩkinyagĩra aciari ao. Jehova Ngai, maciaro marĩkinyagĩra nginya nyũmba yaku Ngai, ona marĩkinyagĩra bũrũri wao Jehova Ngai, ona matũũra-inĩ. Meke wega Mwathani, mahuhĩrĩrie Jehova Ngai, mahuhĩrĩrie na meciria mega, mahuhĩrĩrie na meciria mena ũtigithũkanu. Nĩ tũĩ ũguo Mwathani nĩ ũgwĩka, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Turudini kwa kanisa leo, hatuna youth service. Asanteni. Youth motikambe gũthiĩ. Oh, sorry. Aya. Kujeni presentation. Ndĩraikara ngĩriganĩrĩrwo nĩ kaũndũ kau. Mũtingĩthiĩ ũguo kai haha. Au nĩ mũngĩeka atĩ mũno. Ũkai haha. Wa youth nĩ nani anaongoza presentation? Youth tafadhali ũkai haha. Ndĩrenda mũke haha ũguo haha. Haha ũguo haha igũrũ. Ndikona mũndũ harĩa thĩ. Hau ũguo. Very good. Inyuothe? Very good. Nĩ ũratongoria? Kameme karĩ haha karĩa kangĩ. Yesu wĩtĩage nĩ ũndũ wa wĩthĩ. Ithuĩ nĩ tũraremwo nĩ kũrũga. ICT. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda nakupenda unyunyizi wangu, ona kupenda
nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, nakupenda. Well. Tumapundecitie ilenge wega. Thank you youth itu. Na leo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa church choir. Na church choir kĩrĩkia kũina Jedel eharagĩrie. Church choir. Takutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, niye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, niye mwamba ni salama.
Kaito appreciate yo rĩngĩ. Jediel ni ihinda rĩaku. Tukĩrĩkia all deacons now nigetha ma present Jediel. Bwana sifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ ndetwo Jediel na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kabla sija imba na wakumbusha tena ya kwamba Jumapili tarehe 31 saa 8 tutakuwa tuna launch album ya kwanza, na ni ombi langu ya kwamba mtaweza kushikana na sisi wale tutakuwa hapa kwa ajili ya hiyo kazi, ili tuweze kubarikiwa pamoja, na nikiwaomba munisupport na pesa zenu na pia maombi, kwa sababu wakati kama huu shetani unjiinua. Please try uweze kuwa pamoja nasi siku hiyo ili tuweze kubarikiwa pamoja, na kama pengine hujaona first lady utamuona siku hiyo. Ciothe cia thĩ cionĩ ciaku Mwathani, woigire ndũkenagĩra magongona ma njino, ndakũhe ngoro yakwa ĩgũtungatagĩre. Wagerire gũkũiganania, agĩthondekera mũhianano wa thahabu, na agĩathana andũ othe maũinamĩrĩre. Wamwathire akĩrĩa nyeki mĩaka 7, ndiũĩ gũkũrutĩra kĩ nĩguo niĩ ngũtĩe ma. Wona indo ciothe cia thĩ cionĩ ciaku Mwathani, woigire ndũkenagĩra magongona ma njino, ndakũhe ngoro yakwa ĩgũtungatagĩre. Ti wakũringithania, ithandũkũ rĩaku na nĩrĩo rĩa Maathani, marĩigire amwe na ngai cia ndagoni, cioinĩkangire icunjĩ icunjĩ. Ndiũĩ ngũkũrutĩra kĩ nĩguo niĩ ngũtĩe ma. Wona indo ciothe cia thĩ cionĩ ciaku Mwathani, woigire ndũkenagĩra magongona ma njino, ndakũhe ngoro yakwa ĩgũtungatagĩre. Njĩra hĩru ya-inĩ
ati andu aku makiringa muri monge wa iria cia marumirira ugicithinikania tugwitaga ritwa muru imbara munene yue ngukurutira ki niguo nie ngutiema kuona indo ciothe cia thi cio ni ciaku Mwathani woigire ndukenagira magongona manjino ndakuhe ngoro yakwa igutungatagire. Niwe weje uvashama wingai ya mwenani weje uvarafa wingai muhonania yoengo koruteraki niguo nie ngutiema kuona indo ciothe cia thi ciothe ciaku Mwathani woigire ndukenagira magongona manjino ndakuhe ngoro yakwa igutungatagire yue ngukurutira ki niguo nie ngutiema wona indo ciothe cia thi cio ni ciaku Mwathani woigire ndukenagira magongona manjino ndakuhe ngoro yakwa igutungatagire. Well. Thank you, JDL. Na niogothie kulaihu. Kaito mu appreciate yo leki. Na leo hidare ni ya deacons muokile tukoshe Ngai. Deacons. Mawe koma kune manene okuma kiambereria Misiri kasha manyinge nyondo wa ciana ciaku ni watumire merothi tonwa nyondo wa Danieli dore wa Jesu gotiyo dogekorema gogo bikata jaja kuku oginya odadime wende wegere logya gai wakwa itare nawe digeo gogo bikata jaja kubu oginya odadime gai wakwa wende wegere logya itare nawe digeota magerio mato banderia yodo korane inya kana kona tato tigandeire goreka biagodedo tigagweta kerera embodo kwa maruine bere ya Ngai tondone wewe kiugo kia moisho utorere-ine waku thingata jajaku Ngai wakwa oginya odathime wendewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itare nawe
Sare nawe Niye nguvu thingata Tajakubu Odathime Ngai wakwa wende wekeregerera Sare nawe ndingehota. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa music ministry, marĩkia matũtongorie na masquire. Nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Ni neno lako tu halibadiliki, ni neno lako tu la kutumaini. Umelinua juu ya jina lako, neno halikurudi bure, neno la kinywa chako Bwana. Wacha nilishikilie, nilitumaini nikikungoja Bwana. Wacha nilishikilie, nilitumaini nikikungoja Bwana. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Daktari amenipa ripoti yake, sikubaliani, maana Bwana ulituma neno lako ili mimi niponye. Majina yote duni niliyoitwa sikubaliani, maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana. Iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami upendavyo Baba. Iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami upendavyo Baba. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
nitasimama, nitaishi, niko na Mungu, nitasimama, nina imani, nitasimama, biashara yangu na afya yangu, nitasimama, nakubaliana na neno lake Bwana, nitasimama kwa neno lake Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lake Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mwathani agocũka nĩ tharũgama itu-inĩ rĩa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Ngai ũcio mũriganĩtie high five ũmwe nĩ ndĩa kũinĩra Ngai. Hallelujah. Ngai ũrĩ mwega, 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 Papa ũrĩ mwega, Ngai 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 wakwa nĩ mũnene, mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ahonokagia, akahonokia atumia, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũtumi, Ngai wakwa nĩ wa ciama, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ashangwe na vigei. Hallelujah. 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 Ndeinagĩra Ngai wakwa, ndeinagĩra Ngai wakwa, ndeinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa ndeinagĩra Ngai wakwa, ndeinagĩra Ngai wakwa, ndeinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, hallelujah. Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Nĩkĩo nĩngũmwambararia Ngai wakwa, ambararia Ngai waku, nĩkĩo nĩngũmwambararia matukũ makwa mothe. Nĩkĩo nĩngũmũrũgĩra, rũga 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 nĩkĩo nĩngũmwambararia,
arĩ hinya. Ngai wakwa nĩ arĩ hinya, Ngai wakwa nĩ arĩ hinya, matukũ makwa Aya inĩra Ngai waku hanini. Ũguo. Hallelujah. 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 Igocai Mwathani utumeteithia iku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mbere wa ĩni gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani watheru, mathĩna mathiĩte gũthira, na ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho, ngiri na ngiri cia honokio cikareire itĩ-inĩ cia ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa ĩni gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani watheru, mathĩna mathiĩte gũthira, ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho, nĩmenyete thĩno ndĩmũgeni, nyetereire o mũthenya mwerũ, nĩkĩo ndĩra oya ũkĩrĩrũ, ũka Jesũ, ũke mathema, ĩni ũka Jesũ, ũkane ngwetereire, Jesũ, oya ũkirĩrĩria ngoro yakwa, ĩiyũrwo nĩ thayũ, Jesũ, ĩtorie mathema, nĩ kanitha-inĩ ĩrĩa kwaga thayũ, twagĩrĩirwo tũnyitane moko, angĩatwenda, ũka Jesũ, ũkane ngwetereire, ũka Jesũ, oya ũkirĩrĩria ngoro yakwa, ĩiyũrwo nĩ thayũ, nĩkĩo Jesũ, ĩtorie mathema, ĩni mĩciĩ itũ, ĩrĩa kwaga thayũ, mathĩna moka, mbara na mĩrimũ, twagĩrĩirwo tũnyitane moko, twĩte Jesũ, oke atwenda, ĩni ũka Jesũ, ũkane ngwetereire, ũka Jesũ, oya ũkirĩrĩria ngoro yakwa, ĩiyũrwo nĩ thayũ, nĩkĩo Jesũ, ĩtorie mathema, aya shangilia Yesu kwa makofi. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ambararia Ngai ũcio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambarĩtioire. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa ngai ciothe nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Receive all praise, O Lord. Receive all praise, O Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Thank you, thank you, thank you. Rĩu tũrĩ arathime. Haya, narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua tũkĩnyitwo ũgeni, tũkĩanagĩrĩrwo maũndũ marĩa mekuo ma kanitha nĩ elder. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndukigeithĩrie my friend hau. Mwire karibu katika nyumba ya Bwana. Hiyo na ka high five mũringio kangi. Mwathani agocwo. Amen. Kuri andu materigaine ni njũĩ ũguo. Very good. Nĩ honokete kĩroko kĩa ũmũthĩ. Njĩtagwo Elder Maina no kwĩna mũgeni. Na nĩ niĩ nyitĩte itemi nĩ ũndũ our chair handũ athiĩte.
na mungirora haha uguo ni mukuona elders ona aingi mari kuria Karura ni undu wa gu support one of us, Elder Stephen uria uraritaya ku Karura, na gacokeria ngatho Ngai ni undu wa gutuhe that opportunity. Twina deacons haha ni mabe mahurirwo ruhi deacons haha ni ona uria manyitiriire hari oguo riu ndirakiigua ngeinaina. That is good. Otherwise karibuni members, ona visitors karibuni, na ndiyo kuri na ageni matucereirie umuthi. Tafadhali akorwo wi mugeni utucereire no twende guku welcome. Any new any visitor? Hey, gutire na ageni? Okay, no wega ni kuonania we are all regular members. Otherwise ni kunyita ugeni online viewers maumite o kuria Seattle na aria angi mari mwena uria ungi wa Qatar na aria angi karibuni sana. We know you are watching us from far and you'll be blessed. Muhujia witu wa umuthi etagwo Mr. Nicholas, karibu sana. Ithuĩ tukui muno na Gideon no ni tuyu umuthi ni ugutwariria kiugo kia Ngai. Karibu sana as we fellowship together. Rekei tumuhurire ruhi. Otherwise group ĩrĩa ĩrĩ wĩra umuthi ni our deacons. Our deacons are very important harĩ ithuĩ utungata-inĩ na masupportaga mawĩra maingĩ muno ma kanitha na nginya umuthi ũyũ nĩo maratungata. Rekei tumahũrĩre ruhi. Gĩkundi kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ on duty Sunday ni PCMF. Ũguo PCMF mwĩharĩrie na nĩgetha mũgatongoria service. Otherwise nĩngũgweta district fellowships. Shalom ni magacemania Shalom Grounds, that is on Wednesday at 5 p.m. Neema nao macemania kwa Jane wa Mbugu next to Oldoyo witagwo kwa Jenga, na ni members marerwo magacemania Absa muthenya ucio wa wetatu nigetha magĩe na common transport, na no wega gukinya kuringana na uria mwiritwo tene 4:30 p.m. nigetha mukorwo mugithie in good time. Macedonia muracemania kwa home of Susan Kariuki ikaraga past Rising Star kindergarten, na mwiritwo mucemanie by 4 p.m. Thursday nacio district eno igwitwo Emmanuel igacemania kwa retired elder Samuel Kimiro ikaraga kuria kia Mwangi, na no wega kumenya ni ka distance. Uguo ni marorio magakorwo makiambiriria thabari from makorwo magikinya kuo by 4:45. Friday Ebenezer district ni magacemania kwa mucie kwa Rosaline wa Maitha uria ikaraga Mathaithi, na members marorio magacemania Mathai supermarket ni undu wa common transport at 4:30 p.m. muthenya ucio. Utugi magacemania guko kanitha-ini okuria macemanagia 4:45. Jerusalem matiri na fellowship on Friday, matihanite gitumi. Jordan ni magacemania kwa Mr. and Mrs. Mwangi in bracket Deacon Caroline uria ikaraga Green Valley Estate off Gaitu Road gwicia ni murimo uria, and members again ni moriti magacemania Mathai supermarket for common transport 4:30 p.m. gwiciria andu ni marenda common transport muno, otherwise hauti haraihu. Peniel ni magacemania Guild Hall at 4:45 p.m. That is again same Friday. Baraka district twacemania kwa mwarimu Mr. Maina uria wikaraga haria hetagwo kwa mwari wabatite uguo tuthiite Grand Kago hakuhi na kanitha witagwo Revival Church, tugacemania ku 4:45. Shunem macemanie kwa mucie kwa Mr. and Mrs. Juguna in Saigon 4:45. Tumaini nao macemanie okuria macemanagia AP Chapel at 5 p.m. Bethlehem magacemania kwa Mary Kariuki uria ikaraga gia Kairo Rahisi building 5 p.m. Otherwise undu uria ungi gwenda kwanirira kanitha ni ati mwaka wa kanitha ni urathie urikite
na kwoguo nĩ tũramenyithio nĩ wabici ya parish atĩ nĩ gũgũkorwo na elections cia deacons na church groups iria ciagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kuma mweri 7 wa September nginya 14th September, na LCC group leaders magacagũrwo kuma arĩa magakorwo macagũrĩtwo kuma district o tũrĩa twekire last year. Otherwise ũrĩa ũgũthurwo no nginya akorwo arĩ full member na ikundi ici commissioned nĩgetha ũthurwo no nginya ũkorwo arĩ commissioned, na marĩtwa nĩ mara expectwo parish office by 17th of September. Na no wega kũmenya atĩ group leaders eligible for election should be full members. They should be below 60 years. Na no wega patrons marore maũndũ macio wega na ma-observe kĩndũ gĩtagwo 3-year rule. Otherwise, kũringana na parish office session clerk nĩ atĩ ikundi itiagĩrĩirwo nĩ kũ-withdraw mbeca kana itiagĩrĩirwo nĩ kũ-hold activities irabatara kũ-withdraw mbeca until the handing over is done. Nĩ tũmenyaga atĩ kahinda gaka gakinya nĩ gũkoragwo na tũmaũndũ twambĩrĩria na tũthabarĩ, na wabici ĩrĩa yoka ĩkaga gũkora ĩnĩ account kana mbeca cia kũruta wĩra, na nĩkĩo tũragweta ũguo. Mũngĩenda gwĩka maũndũ tafadhali ĩkai maũndũ marĩa matarahũthĩra mbeca nĩgetha kamũthithũ kau gagĩkorwo karĩ oho. Jerusalem district nĩ mũrorio mũcemanie after this service o harĩa mũcemanagia, and then the same with the guild members mũcemanie harĩa parking lot, that is after this service. Otherwise twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia amwe aitũ mahurũkĩte. Ũmwe aretwo Judith Sirindi Boy, nyina wa Kenneth Marango. Kenneth Marango fellowshipaga kũrĩa Tumaini district, no wega kũmũsupport ihinda rĩrĩ, na mathiko nĩ magakorwo 28th August mũthenya wa wena kũrĩa kwao kwa nyina kũrĩa mũciari arĩ Gatakene Church, PCA Gatakene Church, Igoki South Parish, Igoki South Parish, Meru. Na ũrĩa ũngĩ ũhurũkĩte nĩ Esther Nyakinyua Dumia, ũcio nake nĩ nyina wa Eunice wa Mahiga wa Shunem district. Na nĩ wega ku support again these families nĩ tondũ nĩ ihinda iritũ harĩo, na angĩgweta ũguo no wega gu support nginya ona arĩa matigĩtwo ica ikuhĩ. Sometimes mourning ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ most intense is after the burial of the loved one. Ũguo no wega friends to support accordingly. Otherwise youth nĩ marorio atĩ nĩ gũgakorwo na youth rally kũrĩa Ragati mũthenya wa Sunday, coming Sunday 31st of August. Ũguo youth meharĩrie. Rĩu ndĩreciria ta ngũgweteirwo deacons mwĩna fellowship ũmũthĩ. Is it true? Yes. So deacons yothe mũrorio na gĩtĩo mwĩna fellowship yanyu this afternoon, na no wega mwĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Otherwise ndigwĩciria ndĩna kaũndũ kangĩ ngwĩciria nĩ ndĩmwĩrire elders marĩ kũrĩa. Nĩ ndĩmwĩrire ũguo ĩto no ndĩkĩriganĩrwo cia witũ nake ndarĩ hakuhĩ, na ngwĩciria maũndũ mothe makĩhana ũguo. Ndirĩga kwa announce haha, no ngwĩciria nĩ ndageria nĩ hũrĩrwo rũhĩ. Thank you, Elder. Reke tũmũ-appreciate o rĩngĩ. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Rĩa mbere rauma 2 Kings, athamaki wa kerĩ 4 from 1 to 7 by Marjorie. Rĩa kerĩ narĩo riume Mariko chapter 2 from verse 1 to 11 na Millicent. Bwana asifiwe.
ndĩ mũhonoku nĩ njĩtagwo Manjarũ Acera. Nĩ tũgũthoma Athamaki wa Kerĩ chapter 4 from verse 1 to 7. Na rĩrĩ, mũndũ-wa-nja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩ akaire Elisha akĩmwĩra akiuga atĩrĩ, mũthiru wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte. Nawe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova na nĩ hokete mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ, ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, na nĩkĩ wĩ nakĩo gwaku nyũmba? Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja ndirĩ na kĩndũ o na kĩnyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno. Na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ icio ciothe, o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we, akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magakĩmũtwaragĩra ndigithũ agagĩciitĩrĩra maguta. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehere ndigithũ ĩngĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩgĩtiga kuura ya mũgwanja ya mũico. Agĩgĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio, ũrĩhe thirĩ waku we nawe, mwĩna ariũ aku, mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Mwathani arathime ciugo ciake. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Millicent Ngima, na nĩ niĩ ngũmũtwara ithomo-inĩ rĩu rĩa kerĩ rĩrĩa rĩrauma Mariko 2 kamũhari ka 1 nginya 11. Mariko 2 kamũhari ka 1 nginya ga 11. Matukũ mathiranga, acoka gũtonya Kaperinaumu rĩngĩ, gũgĩkĩrwo atĩ kũu nyũmba thĩinĩ. Andũ magĩkĩũngana aingĩ, makĩaga ha gũcoka gũikarwo ona mũromo-inĩ. Nake akĩmahe ũhoro ũrĩa wake, na andũ magĩũka mamũreheire mũndũ wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga, akuĩtwo nĩ andũ 4, na maremwo nĩ gũkinya hakuhĩ nake nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ, magĩtharũria nyũmba igũrũ hau arĩ. Na marĩkia kũmĩtũrĩkia ihoro, makĩrekereria kĩbarĩ thĩ kĩrĩa mũndũ ũcio mũrwaru akomeire. Nake Jesũ ona ũrĩa metĩkĩtie, akĩĩra ũcio mũrwaru atĩrĩrĩ, mũriũ, nĩ woherwo mehia maku. Na kwarĩ na andĩki marũa amwe maikaire kũu magĩciragia na ngoro ciao atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ oige ũguo? Nĩ kũruma aruma Ngai, no angĩhota kuohanĩra mehia tiga o ũmwe nĩwe Ngai. Nake Jesũ tondũ nĩ amenyaga na roho wake atĩ nĩguo megwĩciria na ngoro ciao, kahinda o kau akĩmoria atĩrĩ, mũgwĩciria ũguo na ngoro cianyu nĩ ũndũ kĩ? Ũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya nĩ ũrĩkũ? Nĩ kwĩra mũndũ ũyũ mũrwaru nĩ woherwo mehia maku, kana nĩ kuuga ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware? No nĩguo mũkĩmenye atĩ mũrũ wa mũndũ nĩ arĩ na hinya gũkũ thĩ o kuohanĩra mehia. Agĩcoka akĩĩra ũcio wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga,
ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku ũinũke gwaku. Ngai arathime ithomo rĩa mbuku yake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Thank you Marjorie na Millicent mwatuthomera wega. Reke tu appreciate onao. Na rĩo hinda rĩ tũgũkĩra na igũrũ tuoe hymn book citũ cia nyĩmbo, tuhingũre hymn number 241. Wĩtĩkio wakwa ũikaire gĩtina-inĩ kĩega, wĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wakwĩrĩire, irĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu akwĩrĩire, irĩkanja kana guoya, Jesũ nĩ mũkũri, ndĩmwĩya ndathiĩ kũrĩ we, we ndangĩnyingata, irĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu, nĩniĩ akwĩrĩire, ngoro yakwa ĩhokete kiugo kĩa ma kĩa Ngai, ũhonokio wĩ rĩtwa-inĩ na thakame yake, irĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu, nĩniĩ akwĩrĩire, mũrigiti mũhonokia wa arĩa morĩte, aitire thakame yake nĩ ũndũ wakwa kĩũmbe, na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu, nĩniĩ akwĩrĩire. Tũtirĩ na ngarari ingĩ Mwathani atĩ nĩ ithuĩ wakwĩrĩire. Aba wĩtĩkio witũ wandĩtwo thĩinĩ waku Mwathani. Mũthingu nĩ ngũtigwo nũngiĩ ngwarĩrĩrie mũthingu. Aba ũkĩrathima pendo aku Ngai, na nĩ baba ũndathime thĩinĩ wa Kristo kũhoya tũkĩa ngatho. Tũkere ithe. Kanitha wakatina Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Geithia please ndu wa Mwathani. Haleluya. Wendo kũgeithia letwa ina nawe geithia ma please. Haleluya. Thank you. Maretwa nĩ Nicholas mreithi wa Moita. Nyimĩte kanitha wa PCA Kahuru. Kanitha ũcio ũrĩ thĩinĩ wa Gĩkoro Parish kũndungataga, na rũcinĩ rwega ndĩna gĩkeno kĩhonokio. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩnyonete Mwathani arĩ mwataka hakuhĩ akĩndongoria, na niĩ wanyona ũguo nĩ wamĩte hau ũguo ndĩ matigari matha cia Ngai. Amen. I'm a product of God's grace. Ndĩ maciaro matha cia Ngai, nĩ tondũ ti wega wakwa kana wega wakwa kana ti wakwa, ũkorwo ndĩ hau ndĩ ngagatha Ngai tondũ wa ũguo. Mwathani agocwo. Ngeithi no cia mũtumia wakwa na my son lastborn. Mwacamũkĩra gĩtũmi ngĩheo njũke kũhunjia gũkũ ũguo kwarĩ wiki ĩno tũbĩte kanitha na twarĩkĩtie ma district ũguo ũtĩ mũndũ hawete ngeithi. Ndĩna thayũ wa Ngai tondũ wa mũthenya ũmũthĩ ũka gũkũ, na ngakena tondũ gũkũ njuga nĩ mũciĩ, tondũ rĩrĩa ndaumire kũndũ gwĩtagwo Naivasha ngĩona wĩra gũkũ ũguo. This was my church. I served here ta deacon, ndi musabu gũkũ ta chairman wa youth, twĩna kagũrũ wa macini, na ngĩme gũkũ ũguo ndĩ ngĩmagweta, na all through nĩ ndũrĩtie honokio. Mwathani agocwo. Gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, ndamaina
na yoda cia guku uguo memba cia guku amwetu waini na uguo ona madamu ya hogwe matakwa muno uwi ha gitu kia mbere we are great friends ona masi no demuwi ni mata mutimia yakwa na gĩngĩ meguku uguo koguo ndiharagĩrĩire na njua guku ndire mugeni muno tondu ndakorwo ndi hĩndĩ ya Waithaka na Mr. Kimiru mũnyo mũthĩ ndaigua ndĩkĩte mũno tondu wa kũheo pulpit ni session ya guku uguo na itio kia moderator uko ndi guku uguo angĩ manjũĩ na Gideons ĩtegwo thengio umuthi ndiũka na Gideons ndoka na njĩra ĩyo ya kũheo itio njoke share pulpit na nĩ God wa Gideons na I love serving God. Gideon was a bit young nĩngenaga mũno wa mbere nĩ atĩ twĩthiĩ kũhunjia kiugo nĩma kikivia kwa ndĩrathũka ona Ngai ndĩrathũka no ĩrĩngĩ ĩtuĩka magũrũ so ũgĩthiĩ gũcabu Mwathani I'm telling you it is not in vain. Mwathani agocwo nyuma ũkũ Gĩthũngũ na Gĩthũngũ nĩ kĩritũ Gĩthũngũ kũhunjia ti kĩhũthũ ũguo share Gĩthũngũ ti kĩhũthũ na I'm happy tondu gwari na Gĩkũyũ na the same text no tukuhunjia ũmũthĩ tondu nĩyo ndahoete Ngai ahe gĩkĩongo kĩa atĩ gwĩka ũndũ wa mwanya nĩgetha ĩgwatĩre kĩrathimo gwĩka ũndũ wa mwanya nĩgetha ĩgwatĩre kĩrathimo. Ningeomba kama ulikuwa hapa English Service kindly don't get bored. Ngai aragia na njĩra nene so kwaya mũtikaboeke please ndikũigua ngĩcokera gĩthomo nĩguo Ngai akwendete tondu ngwendaga tũthome the same word in both services. Hallelujah na Kristo ni Bwana. So nitwathoma wega mũno na ndakena tondu wa athomi mathoma very friendly. Thank you so much. Una Gĩkũyũ gũthoma rĩ matihotaga andũ hamwe tondu nĩ kĩa Biblia tũthoma twĩkĩra sheng Gĩthũngũ kuo no nĩkĩra mũndũ wathoma Gĩkũyũ wega unajifunia utamaduni wako. Mũthenya ũcio nĩ ndeto hũthũ mũno atĩ gwĩka ũndũ wa mwanya nĩgetha ĩgwatĩre kĩrathimo. Amwe aitũ tũtũra tene o harĩa tũhonokio ho tũtũraga atĩ njĩtagwo mũita andĩ mũhonoku ũcio nĩguo ira wakwa atĩ from January to December. Wapendwa, ningeomba ya kwamba many times utaoira ũrĩa Ngai ekĩte tondu Ngai ekaga ũndũ mwerũ o mũthenya. Amen. Korwo andĩka ũndũ mwerũ o mũthenya ndũgĩũkĩrĩrie mũthenya ũmũthĩ tondu ira nĩagũkĩrĩtie. So today he did something good to you. Agũkĩria akũhe muoyo akũhe gĩa kũrĩa. So every day we receive God's blessings. So ũkuta ũira waku rĩ reke ndũgakorwo ũira waira na iyo. Hallelujah. Testify to God every day with new works in your life. Mũthenya ũcio mwenya waira kwa Juma rĩngĩ some of us marry in functions mwathi na ngari mũracoka mũraga accidents ti gũtarĩ na accidents nĩ tondu wa pesa cia Mwathani. Amen. Yes. So araha Ngai even that time atĩ wĩna ũira mwerũ. Amen. Akĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũragwo thiĩrĩire ndĩ mwanake na ndĩ mũthuri ndĩ maciaro matha cia Ngai na ndĩ matigari ma Ngai. Amen. So mũthenya ũmũthĩ that is our headline kana the text yakwa nĩ gwĩka ũndũ wa mwanya nĩgetha ĩgwate kĩrathimo. Doing extraordinary things for you to get blessings. Amen. Andikumiga mũno nĩ njũĩte andũ mathaa PCA nĩ amathaa nĩ amĩtaratara PCA ndo wayo damu nĩ njũĩ nĩ amĩtaratara and I love PCA church tondu nĩkuo kanitha wa kĩrathimo ũkoragwo. Amen. Nĩkuo tũgakorwo tũkarathimwo nĩ Ngai andũ twarathime nĩkuo twĩ PCA akaratina na PCA nĩ kanitha njega kũrĩa Ngai ũkamũmara na ũkamuona. So horo ũyũ nĩ horo wa mũtumia ũrĩa watũmaguta nĩguo etagwo nĩ andũ na kwa wanathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ niĩ Ngai akũndeithia nĩ ngũrehe na njĩra ĩngĩ na nĩngũhoya Ngai atĩ ũmũthĩ ndigatondũire. Amen. Tondu ndoiraga I'm proud of myself. Amen. Hĩndĩ ĩyo kwanza hĩndĩ ya matu na gathano ũmũthĩ gũtikĩrĩ na matu ũmũthĩ. I love God. Ũmũthĩ
Ngai nĩ andeithia na gwĩtĩkĩrĩka kwa rĩera rĩega. So there will be no stammering. Nduta wĩra ndĩmũngirigaca no nginya njuge guo tondũ nĩ ngena wĩra wakwa. Nduta kwa macani. I praise God if the tea farmers. Ngamera Ngai nĩ mwathani. Ona ngamera tũrute wĩra tũteire mwathani. Na ngĩthiĩ kwe establish new farms. Gũthima mĩgũnda twambaga kũhoya. Amen. Tukahoera rĩera na huko itigoke. Huko. Nĩ huko inyuĩ. Nĩ mwa taũni ite huko ito mul na gĩthũngũ kana fuko na gĩthweri. Tukahoya pesa itigoke. Tukahoya rĩera rĩega na matikombe. And I'm telling you, hada thikũ mũgũnda mwerũ gũthima macani ũguo tũhoyaga na matiũmaga. He mũtumia ahoe thimũ ira akiruta wĩra. Ngirigaca ũrawekire gwakwa no Ngai ũgĩkũrathima ngamũkĩra kĩrathimo. Amen. So kuruta wĩra. Although kwenye mutikiona mĩgũnda tiga kitchen garden nĩ ũndũ wa food security. Mũtumia ũyũ watu maguta nĩ hĩndĩ ya Elisha. Hĩndĩ ya Elisha hĩndĩ kiugo ũguo ũngĩakorirwo wĩna thĩna wa mbeca nĩ gwetĩkĩrĩtio atĩ no wendie ũtuĩke ngombo kana wendie andũ aku ũtuĩke ngombo. No mũtumia ũyũ pero bia wate mũthuri wake arĩ wa ngwatanĩro ya anabii. Amen. Prayer of prophets. Na nĩrekĩte gũkua narĩ na thirĩ na ũku akombete mbeca kuku aina thirĩ either Shiloh kana sako ya kũu andũ acio kana money lenders nĩokĩte kũmũririkania atĩ we mũthuri waku aina thirĩ wakwa na ndoka kuoya ciana ciaku. Maũndũ nĩ merĩ, une mbia ciakwa kana njoe ciana ciaku ngaciendie ituĩke ngombo. So he was equating kaiganania thogora wa mũndũ na mbeca. No mũtumia ũyũ Ngai akĩmwarĩria akanjia kũrĩra mũno akĩrigwo rĩu niĩ ngwĩka atĩa. The only 2 boys I have. Na mũthuri nĩakua atĩ ndikuoya tũngĩ. You know men are the seed carriers. Katutio ũguo. Nĩ mũthuri aĩkwo gagũkima kaukange. Nĩ okĩre kũngĩ. Ũtirĩ. Na kĩrĩ mũhonoku piu na kĩrĩ wa ngwatanĩro onake ya anabii. Ndagathire kũngĩ ethe mwana. Akaona rĩu haha nĩ hathira. Rĩu ciacoka cigũthiĩ ndigo itarĩ mwana. Andirĩ mũthuri. No Ngai akĩmuonia atĩrĩrĩ. We ndũgathiĩ kuoya nyakang'a kana kaumbeki. Mwanyita ndauga ndũgathiĩ kwa andũ agũgũte agothiĩ kwa ng'ania. Ndathire kũrĩ andũ oro ũguo athire kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai wetwo Elisha. Elisha akĩmũria atĩrĩrĩ, wĩna kĩ gwaku nyũmba? What do you have in your house? Bible yandĩkĩtwo. Timi akiuga niĩ ndirĩ ona kĩ. Ndirĩ ona kĩ. But before zitahuo gwe ndaigua ngĩthĩnĩka mũno. Ono ngĩkorwo honestly ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ mũnethaga ũndũ ũngĩ wa gwetha mbeca. Honestly mũjũjũ ũrarĩ kĩndũ. The farm has nothing. Gũtirĩ ngũkũ, gũtirĩ mbũkũ, nginya mbũkũ iria cigao atĩ nĩ hĩ gũtirĩ, nginya kagũkũ, nginya gacui, there was nothing. Nginya mboga gũtiarĩ kĩndũ angĩendirie. That's so bad of us. Even if tũrathiĩ njĩra ya Mwathani, be doing something. Hallelujah. Mũtumia ũyũ nake no ahĩtĩtie aikara o ũguo areherwo nĩ mũthuri wake. Mũthuri agĩthiĩ injiri rĩ wenda gwĩka ũndũ aikara o ũguo na gakũnia hau nja na moko ũguo magũrũ etere aheo nĩ mũthee. I was doing study on this one and I was not happy with this man. Ona mũtumia ũyũ ndekaga wega wĩikaraga hau areherwo. Mũthuri ũyũ nake ndekaga wega okũrũmĩrĩra na anabii. Ndaarĩ mũnabii by the way, arĩ wa ngwatanĩro ya anabii. Rĩndĩ kiriarĩ ndaarĩ mũnabii, arĩ mũrũmĩrĩri arĩ wa ngwatanĩro ya anabii. May God forbid us that as we worship God, you must be wise. Mũtumia akĩmũria wĩna kĩ? Tũrĩ ina nĩ njagi-inĩ. Elisha akĩmwĩra thiĩ na kũu nja kũrĩ andũ arĩa mũikaranagia nao. Ndairwo athiĩ
tita mutimia guku wairu athie maraithi kana gaturire kana agati erirwo thie kuri andu aria mwikenagia nao ohoe ndigithu na keo instructions nduyethe nini wethe nyingi. Are you with me? Twamwe akiro ethe nyingi mutimia o niguo ekire agithi ituraini aithi kwa mase no ngejui agithi kwe mobi good mobi na ngigukuguo aithi kwa aya akwaya aithi kwa deacons othe akihoya ndigithu nyingi makiria. I could see this woman moving akera nginya timia nduharithia hang'ania akirwa kiria matogi maingi. Bible says agira Elisha amwĩre atĩrĩrĩ ũhingĩre nyũmba na ciana ciaku. Instructions ũhingĩre nyũmba ciaku nderirwo ethe andũ a district yao kana andũ akwaya kana deacons mũina wega. God bless you. Nderirwo ũguo katimia abare ya PCMF no erirwo ũhingĩre gwaku nyũmba with your 2 boys. No arekia kwigira nyumba maguta macio mejagi-ini wambĩrĩrie kũmonoria o mũtũngi-inĩ ka jagi-inĩ ka jerican makajia gwĩka guo. Akĩrwo atĩrĩrĩ o ũrĩa ekĩra mũtũngi wa yũra akamaheta kũheta tondũ andũ matio kweheria katiguo kũheta ti kweheria o ũrĩa wa yũra akeheria amucina nĩguo good magekira mitogi o makiheragia kigo kando makira kigo kando. I want to believe there are so many of them na aige wikira ri amuico ri wakira uguo ri mutimia kiwa akihia ketiriri na mutogi ucio ungi haraka akiro mam gutire mutogi ungi oguo amwirire magitiga kunyoruruka. Amen. Meaning that Ngai okire na ocokire ihoya na mutimia uyu kuringana na uria we ona Ngai ahana. Amen. Mitogi ai mingi muno githema either so many mitogis. Akirwa tene Elisha wendie maguta urethire macio magutigara ri maguturie we na ihie ciaku. Mathani woco Jesu akumio ndenda hatwo na mbica ĩngĩ atĩrĩrĩ mutimia ari wadigwa ucio wa mbere na twathoma atĩ gwake gũtiarĩ kĩndũ ona kĩ arĩ mũthĩni. Are we together? Arĩ mũthĩni no Ngai oka ũrĩa amwĩrire mũndũ wa Ngai thiothe mĩtũngi mĩingĩ. I want to see this picture atĩ athiĩ akĩendia maguta akĩra mũndũ wa Shairoko kuja sasa au athio waku rehe ukawone gutarire tiguo ihuritie muno. Tuona mutimia wina kahinya wina korume atia kuriha thire tondu ciana ciake itiguthie na eko ni muwe ruo rwa mwana nyina akana ona ikirui akite mwana na horama nyina mwana amana riko ne ngari maithire kwira mwana mana gwa irima makira kana mana tone njui taharagati wa kagoco mutimia akwire my friend aithi kana achomokete uguo akihutha kana gaikia agithie. So mutimia na mwana meruo muno. So a woman can do anything with mwana ona mutimia no are irio mutimia no he mwana irio we age. Haleluya. Jesu akumio atimia tu hamwe. I remember sometimes back don't mutimia aitanukira kana ake irigo akahe na dagemeria. So this is why I value mothers. Ona mami atanuka iri wakahe adagemeria ona mhutu niye ndi walikasa lakini mimi ndio alikalenu ndio mkakoro kidogo wakwaya. I'm older than you guys. Atanuka irigo akahe riothe dagemeria ona mhutu. So this is a picture I want to see you to see at the mutimia oyo or aiguaruo. She could do anything. Mauta mageka mauta mao. Na mayura mitogi mati akonyoruka.
agithia akendia akehe thirĩ akĩrwo the rest magũtũrie we na anake aku kaihĩ ciaku. Biblia yangeithia kũmenya atĩrĩrĩ na ĩkangenia mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa thĩna you should cry for help. Amen. Wagĩa thĩna please nĩma ruta thĩna ũcio waku no ũmenye ũkũrutĩra ũ. Are we together? Ũmenye ũkũrutĩra ũ tondũ he mũndũ ũngĩthiĩ kwĩra thĩna waku aũtue nĩguo topic ya rũciũ inoro hwaĩ-inĩ inoro rũcinĩ. Mwathani agocwo. Twanaigua mũndũ athiĩte kwĩra kũheaga nginya school fees kwĩ mũndũ. Gĩkinya harĩa ũguo rĩ ona ng'ania rĩ wandebangaga arĩ wetha school fees hang'ĩte arĩ sako ciothe karatina ona ahohete anĩ mũcene maheni aikũha wika akĩra andũ othe. So Ngai na mũteithie. So wĩna thĩna waku don't keep quiet, you just cry and you cry to the helper. Ũrĩrĩre mũgũteithia na Ngai agũteithie no mũgũteithia. Amen. Mũtimio athire kũrĩrĩra mũteithia Elisha kĩmũtara. The other thing atĩrĩrĩ hĩndĩ ya wagĩa thĩna make your house in order. Mwathani agocwo. Athire akĩrwo ehingĩre na ihĩĩ ciake igĩrĩ mendie. Okay? Nderirwo ete elder wao ka deacon ka shamani wa girudi yako kwao ka brigade. Only her and her 2 sons. Mwathani agocwo. So when times like this comes, know where to go for help. Now, once you cry for help, Ngai na okwe mũteithia. Mwathani agocwo. And when the helper comes, mũteithia oka, maũndũ nĩ magũcenjia. So ndĩrenda wone mũtumia ũyũ ũrĩa hanaga agĩcenjia mũtũrĩre wake. When God comes, agũkũruta tĩri-inĩ akwambararie. Amen. You shall njĩrire andũ aingĩ service atĩrĩrĩ, he will remove you from disgrace to grace. Mwathani agocwo. Akuruta iconoko-inĩ akwambararie riri-inĩ. Mwathani agocwo. So ona inyuĩ mũthenya ũmũthĩ ndoka kũ encourage members of this church because ũtĩmũtakona challenges ciake togũkwĩrwo ona maũndũ mangĩ maingĩ mũno mahappen in our lives. It is not the time gũthiĩ kũrĩa ũtagĩrĩire. Mwathani agocwo. Oya marathiĩ kwa nabii amathiĩ kwa gwathio kwago. Brothers and sisters, go to the cross. Amen. Thiĩ kwĩ Mwathani. Na andũ arĩa othe maratwarana na Mwathani nĩ makinyaga in their destinations. No we wambia kwagaga ũguo Ngai ũkũrathima akwage ũthire kwa nabii ũthire kwago ũthire kũndũ ũtagĩrĩire. So when you are in problems menya kũrĩa ũgũthiĩ. No mũndũ ũyũ okĩte kũgĩra thirĩ ndekĩte ũrĩa Ngai endaga. Ngai ndangĩendire honestly atĩ andũ mahinyĩrĩrio. No Ngai akĩonania na njĩra ĩngĩ. Mũtumia ũyũ mũtũrĩre wake nĩ wacenjia. Anũ ĩkĩ mbere akĩrĩ wa ndigwa na wake ũti akĩrĩ kĩndũ. Ngwĩciria nginya njuĩrĩ kwenjenjaga. Kamwakira. Nĩguo bro kuma kũ? Pamwe kuma kũ? Wifu na wigi kuma kũ? Aĩkona akĩakũrĩa ndakĩrĩ. Mwathani agocwo. Ũcio mũtumia ena thĩna twarĩ ũhoro wa ma. Na nĩ ona itũũra-inĩ rĩ ona gware gĩconoko. Atimia ndigwa hĩndĩ ĩyo manyaragwo mũno mahana thĩna hĩndĩ ciothe. Mũno mahana thĩna hĩndĩ ciothe. No Ngai know when the helper comes things will change. Hallelujah. Maũndũ moka Ngai acenjia maũndũ na akwa itwa rĩngĩ. The other thing rĩtwa rĩake rĩgĩcenjia aitĩtwo wa ndigwa akĩtwo supplier wa maguta. Amen. Maguta marĩ olive oil. Maguta magoro mũno olive oil ena tankers mĩtũngi mĩingĩ ya maguta magoro olive oil. Tikimbo kana kasuku wapendwa. Ti magũthima gĩthukio olive oil makunyũrũrũka. Tondũ Bible yasema atĩrĩ rĩrĩa ndigithũ ya mũico yaiyũrire magĩtiga kura. So maguta makwenyũra no manyũrũrũke. Hello? Matingĩnyũrũrũka. Mari kwini manyũrũkaga. So ndigithũ ya mbere atiga kura yaiyũra magĩtiga kura. Haha ngwenda tuone atĩrĩrĩ ũrĩa wona Ngai waku ahana nĩguo ahana.
ona Ngai waku nĩ mũnini ũguo ibata rĩaku arĩcokia rĩrĩ inini agagũkĩra na ũnini wa wĩtĩkio waku mũthenya ũgocwo haleluya no amũtua mũnene Ngai mũnene agoka na ũnene neke maũndũ manene nginya nawe ũgege andũ mauge haiya meke kabukara mũkoĩ getagwata kau astrophe ndikoĩ ni alama mchangao iyo ũguo na atumo gathĩ tigũrũ gathĩ wakona agoka njĩra ĩyo andũ mamake mauge haiya ona mũtimia ũrĩa ũrarĩ mũthĩni wa tũmaguta ane mũtimia ta ũcio itũũra-inĩ hĩndĩ ĩyo kwari kũrumwo makĩria ona mũndũ tani akĩrwo nĩ arombo ona mũndũ ũngĩ nĩ arombo ona hakuhĩ nginya ahũrwo aye wa gũcera nĩ tondũ wa kũnyararwo nĩ andũ no Ngai no when the helper comes mũteithia oka maũndũ magacenjia. I want to believe after kwari maguta-rĩ mũtwe wao ũkĩinuka their lifestyle changed of course ũkĩra nguo njega na kagato kega kara kaba kangokongo haya njuĩrĩ agĩkĩra njega ti kwenja ĩrekaga ũguo ĩgacoka thutha-rĩ mũmĩũĩ agĩkĩra ĩyo ĩgacoka thutha tondũ hĩndĩ ĩyo kwenjwo enjagwo tũguta ndekĩra haga twega kambĩ kwaka tũguta twega twanunga hega mũthenya ũgocwo boys yake ĩtie ũthiana kĩna nyamũga twaru twega mũtũrĩ wao ũgĩce. I want to believe na maitho makĩroho atĩrĩrĩ ona kanyũmba kega nĩ acenjirie haleluya tondũ Ngai oka nĩ atigaga ũira amen akĩgĩa na ũira mwerũ a new testimony atĩ werekere kũrĩ Ngai Ngai nĩagũgũkĩra mũthenya ũcio mũno sumenya ũmũthĩ wapendwa akaratina gwenda Ngai witũ tũmũtue Ngai mũnene amen Ngai mũnene nĩgetha wamũtua mũnene arĩgũkagĩa na ũnene wake mũthenya ũcio. He will come in a big way. Or the way you see your God today, the way you see your God in your home, nĩguo Ngai arĩũkaga mũthenya ũcio. I don't want to believe this. Niĩ kanitha ũyũ ndĩũĩ ndũĩ wa mabati ũgĩakorwo ndĩrawona ngona haiya andũ akatina-rĩ Ngai wao nĩ mũnene amen atĩ nĩ mwaya gũkũ ũguo ngoroba Ngai witũ nĩ mũnene. These are some of the testimonies mũthenya ũcio. Nĩtwathoma ibuku rĩu rĩngĩ rĩa kĩndũ rĩa mbuku ĩtagwo Mark 2 nĩ hĩndĩ ya Jesu athiaga Kapernaum ũkĩiguĩka atĩ nĩ aroka Kapernaum. Hau nĩ harĩ na mũndũ watũra arĩ kĩonje na magĩthiĩ akĩoyo nĩ anake ana 4 good friends. Oyo mathiĩ kuo magĩkora kanitha ĩiyũrĩte mũno o hati ya kũingĩrĩra thĩinĩ nja guothe kwarĩ na andũ igũrũ na thĩ kũguo nginya mũrango-inĩ hatiarĩ handũ na mũndũ wakuagwo ũguo-rĩ ndangĩetwarire Jesu akumio nĩ gũkuo akuirwo kwoguo ona kũingĩra thĩinĩ athire akuĩtwo na nĩmendaga gũcemania na mũhonokia Jesu. What they did was so simple. Makiona nĩgũkũhana Ngai mũrango wa gũthiĩ first aid mũhinge ũyũ ũngĩ wa gũthiĩ gents mũhinge wa ladies main door mũrango wa keyboard nĩ kũhinge makĩũhĩga tũkwamba igũrũ tũtharie maturubarĩ na no nginya our vision and mission ĩhinge amen. Maina mission and vision their vision atĩrĩ mũndũ nĩagetwara one time nĩagetwara ona na Mwathani nayo mission yao-rĩ yarĩ kũrũcemania nao na Mwathani. So vision and vision nĩmaugire nginya ngĩhinga maugire enough is enough tũtigũcoka gũikara na mũndũ mũrwaru Jesu ekuo ũũ nĩagwĩtwatwo Jesu ekuo makĩambata igũrũ. Nĩ imagine atĩ mũndũ akuĩtwo nĩ anake ana magĩkĩambata igũrũ magĩtharia maturubarĩ Mwathani ogocwo maturubarĩ maharũrũkie mũrwaru wao. Hĩndĩ ĩyo maturubarĩ marathario kwĩna ciamanu a kanitha kũu amen kwĩna elders makĩhingwo maitho nĩ Roho wa Mwathani
ona kamete ya mwako ri yari okuo. Amen. Yari okuo, ona kwa yari okuo. Na yuthi ara mari icoka ri ciari okuo na acha ciari okuo ikiaga kuona kanitha ni rathario. Kanitha ringi yakitwo na mwako wa harambe 10 mageta nginya deputy president wao waku hindi iyo mageta nginya MCA ukiaga guthira kanitha ucio wakitwo wa goro muno ri niguo maratharia. Are you getting this? Yes. Chairman Mr. Maina donire elders awaina na mulage mationire kindu. Deacons ata beha mationire kindu. Ona kamete ya yakore ndionire kindu. Monio mundu haha. Makigega Jesu akiora uo. Take your mat and go home. Amen. There was no discussion. There was no discussion. Take your mat and go home. Although the quite another Kamaroa Mango Iraga, actually betaga nebo Shiara Igua. I don't care about them. I only care about the miracle that happened there. When you go na ari kia kuhona faster of day hey emorese haya no yo makia oh no ria you know those things hey am amuchagao no ria haya manyita ae mno chioge kitogwo ituo manyita ae ti ae kawaida ae ewege diwita wata edogo I don't know so akapata na mshagao so manyo muthe gweda wona kiama kia mwathani faith ya doaya ere faith ya arata aya erere arata amutimia oria wa mamuheire nditho nyingi na muone arata aya ana amundu uyu wari kionje they did a great thing. Amen. So church ya Karatina wapendwa Karatina kaidre invest in friendship. Bani agosho it is good to invest in friendship. Na arata friends who matter. Arata autwaitha kwa mwathani. Arata akirathimo. Hallelujah. Arata akirathimo nigetha wone arata ya ana akioje giki maugire enough is enough tutigota tukwa mundu uyu hindi iria hena muhonania when the helper comes things will change makimukuwa magethia matuvare monyo muthiri nikiwi na kiongo-ini yaku kiragiria wone Jesu. Amen. Ni matuvare mariku maragia wone Jesu. Ni matuvare marata matari akurite kana ni matuvare makamwiteo ga pesa 8 tonona wira riu withia igota ndege. Many people have been employed and with good money and they are still harbored. Niyo ni maka muno andu aria mama apesa bili niyo mabaraga iguru hakuingia mbokinyage no andu aria ngia athimite fiu hakithia so harbored wandu ngia mundu cio kindu Jesu akumio mandu ngia ona mundu cio kindu ekwenyihia kuingi makiria ngia kindu na ithu twaheo kamucha kanini uguo na ithu atio ithiagira iguru kia andu aria angi. May God forbid. Because God is a God of honor. So, I want to challenge members. Niki kiukiragiria osimane na ivatori yaku. My heading was simple. Weka odu wa mwanya orane na mwathani. Mutimio eke odu wa mwanya akiambata whether mitogi na odu wa mwanya agetha muthijiri Ngai ndathire kuri ago kagura araguri kana andu amitugo miuru anu mutimia adigwa uria mekagwo. By the way, I have one friend of mine wadigwa tutana kwira gopu utimundu uyu kudathi kujuka ndari horo wake odikuwa no ake heo redundancy before 60 years kinyete akiheo becha cha utigo cha utewira otachi maheo becha nyingi makiria no aheo na thimocie hada utuika harboard uragai amumenyera miaka yothe adekiro wira when she was a young girl no mweteo kabararia ugo riu ndaikeno. May God bless her na monekanere she's a pauper ehari at the few nikwa utuika harboard. So once God blesses you people, please be harbored.
na Ngai okwambararia. So ngwĩra atirĩrĩ, weke ũndũ wa mwanya ta mũtumia ũyũ wa tũmaguta athiĩ kwĩndungata eka ũndũ wa mwanya. Ona ĩcho no kiugo ũguo ũgĩkũha mĩtũngi itũũra he mũtũngi ona kĩnyoragio nĩ yake kaĩ kwĩna maĩ watahaku he mũtũngi kaĩ ũkenda igana he mũtũngi kaĩ ũtarĩ, you know that kind of language agĩkirĩria kĩnyũri kiugo yothe na Ngai akĩmũruta from disgrace to grace. Mwanake onake wakuitwo nĩ andũ aya ana atũraga itanda-inĩ ategũthiĩ aĩka ũndũ wa mwanya. Anake yake aya makĩmũkuma aĩka ũndũ wa mwanya ũtekagwo. Kanitha no ngĩthiĩ ha igũrũ ũguo rĩ, ndĩwĩciria kana no hambe harĩa igũrũ ũguo ũrĩa atakũnyitĩre kara ũrĩa keyboard ĩtiguo tondũ yakirwo na harambĩ ĩkĩhingũrwo nĩ mũchungaji ona Ruto arĩ gũkũ ĩtiguo deputy president. I remember handũ ngĩhamba igũrũ but aya meke ũndũ wa mwanya. So menya ũmũthĩ ngwenda twĩke ũndũ wa mwanya nĩgetha Ngai akũrathime. Weke ũndũ wa mwanya Ngai arathime biacara yaku. Weke ũndũ wa mwanya mũciĩ waku aũrathime. You do another extra thing ona wĩra waku Ngai aũrathime. Mũthenya ũgoco mũno. And because tũtũraga wĩra kwandĩkwo wĩra biacara kũrĩithia ũguo we need God more than before. Amen. We need God more than before. Ciana citũ cina kũhunja Gen Z. Hĩndĩ ha gwĩtwo Gen Z nĩ ngĩa maĩnda tondũ nao kũu taũni. And I even believe every parent wĩ gũkũ ũguo nĩguo aiguaga kwanza atimia Ngai amũrathime nĩ tha cianyu. Hĩndĩ ya Gen Z ya mbere Maica nĩ arĩrwo Ngai ũrĩa kĩakumĩra agĩkutagĩra online ndamakanĩtie othe isisikie mũtu ona mathiaga na hitho mathiaga rangĩora kĩmwe kĩna bubuzera na mũrĩa kiuga tini no ahĩtia tini onda menye nĩwe. Hĩndĩ ĩyo ĩrĩa kwagĩ kũrumwo makĩria aya akĩakumĩra marĩ na friend yake maika nyũmba indoors thimũ makĩhoria maruta wĩra online. Mũtumia wakwa macina kĩmũĩ nĩ mũrata wake akĩhũra thimũ ndĩkũingĩra. Rĩu nĩ anjĩraga ndĩra-inĩ Ngai amenya thimũ ndĩraingĩra yaũ. Relax, God is in control. Nĩ makaraithio ũguo niĩ ndio kahwaĩ-inĩ thimũ ndĩraingĩra ngĩmũra Mama Dave simple let's pray. Tutuya maru tukona na kamati mat bedroom tutuya maru tukihoya nĩngĩigua breakthrough yoka ngiya is so comfortable. So after the following day nĩguo andĩka message, Mom, I'm okay, how are you? Oh, I'm good and safe. I'm not sorry, Mom. Mom, I'm okay. So I've been offline. I'm okay. Oh, what? No, but Gen Z the question is nyingi. Mtikio yugo. Yes, that. No ni ya hodi mbo dad. Nilikuwa nimechikana. Niko sawa. Hope uko sawa. Niko sawa. Ani nikaona au ikara. Mini few words. Dada utago. No mukaitwa ya ona wega few. So urakuwa atiriri. Hĩndĩ ĩyo your work is so simple. You pray unegere over kũrĩ Ngai. Ĩtiguo. You cannot do much. Just pray and hand over to God. Pray and hand over to God, to the helper. And when the helper comes, your things will change. Amen. Arĩa marĩ na hinya na mena wĩtĩkio. Rĩu ndakwĩkũrĩkia. Ani ndĩkaiywo harakati maita maingĩ mũno. Mũndũ wakwa aya. Hebo ũjakaga mũno Ngai-inĩ yakwa. Na nĩ ndĩrĩ mũini. Ya mũndũ wakwa aya. Namba 237. Tukete thĩ ũguo. 237. Ndarora thaa please ndikumwika. Arĩa marĩ na hinya na arĩa mena wĩtĩkio nĩo macoretie mbara-inĩ. Na niĩ nĩngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari nginyĩrĩre arĩa marĩ mbere. Na niĩ nĩ njohwo mathaita
karowe bara daro wadaho tanikae otaji erai adode ona doshi tuimenye gerewani ya Jehova na muhono kia wakwa eohe matharaita makwa na nikae othobe twina ria mahotete twarikia gukinya iguru na nie nikio matharaita karowe bara daroa dahota nikae otaji erai adothe ona doshi tuimenye gerewani ya Jehova ndirwa gambara adena hinya wa Jesu okinya gatoria sandani ningetigera ona kore na giku tondu Jesu niwe mutoria nejo mathaita karowe bara daroa dahota nikae otaji erai adothe ona doshi tuimenye gerewani ya Jehova wene ugwetogitwo ukahore mu maitha utwike jamba nene ya iraika Jesu negũkwĩta rĩu na nowe mũruithia ũkahũrane na shaitani Joho mathaita karowe bara daroa dahota nikae otaji erai adothe ona doshi tuimenye ndiwa gerewani ya Jehova ithuothe tweteirwo kurwa mbara ya mumaitha aria mena witikio nio mahotete shaitani mutumia uyu aine witikio manake uyu wakuitwo ari mukionje aina witikio muthanya ogocwo anikio ahotete kurwa mbara iyo ya shaitani muthanya ogocwo mutumia uyu aina vision na ina prayer request kuri Ngai prayer request kuri Ngai ati mwathani ungindeithia ciana ciakwa itikendio nigakugosha mwathani marakio aratake mai na witikio na vision na ihoya kuri Ngai mwathani marakio itu no ahone amen so ihoya riaku na ria mutumia ucio na ucio wari kionje itihanaine muthanya ogocwo na Ngai aracemania na ibataro ya mundu ewika jeria andu athungu atiriri etago tailored prayer kana tailored prayer request na Ngai okaga abangite kirathimo giaku wi wika amen kirathimo giaku wi wika tawe njui mundu wakwa haha ningira hoya kana kangi ndiwe kana mutumia ndiwe ena mutumia hallelujah ahoya kana kangi ahoya kana kena mwanyita he mundu ha urahoya muthuri teguo ungimutumia teguo ungekahoya kuhonio teguo ungirahoya wira ungahoya promotion teguo itago tailored blessings hallelujah ugayo uguo tailored yes agamatanyita uka madam ka please uka gonie madam uyo mataka uka please oyo this lady uka kararega gukwira nejiwe Ethoni uka to peace come she's my friend anyway akamutoire aba igoro please aba igoro twedogo muno mamona she's my good friend twedogo nake muno ndikwenda kuwa guo kwenda muthomithirie high school I think from 3 from 4 from 1 from 2 thegio kwenda mari mutene ndenda kukwera example ha hoguo na mundu utekora kauda ngirakara etigwa ngirakara mase kaidiri weta mase etigwa ni etwa Kathleen King weta Kathleen King we guda witaga
ukora guherithie tondu ndai mwalimu waku kindly nigetha mone what I want to say kindly madam without respect tiwa kindly ndio kuhenga urage makia ai mtu wakho ndimukunye ginya rio ndimukunye wo kanitha wa PCA karati nari kwe eno hiki ureko eteguo eno hiki gwikwo uhiki yotithia utuma guo kuria wakenia kwa mwagi classic tiguo kwa tuthiaga muhikania ugatiriri ni uhiki wakwa ri sister Catherine a sister Mercy na makurugamira tiguo imatuithi utumoguo haya fudio ya fiti yake abiririe bust waist hips mutauga length good tiguo na height wonderful it's okay or her measurements tiguo guo very classic material ni akuma UK Mercy athimo she's a friend to my wife so I'm okay athimo bust waist length hips tiguo manyita a tailored dress with a material from UK tiguo UK on any UK manyita madharare see they'll be very smart guo ya Catherine ni Mercy no ekire ona akira haha good ina ya guo ya Catherine sorry guo ya Mercy ono ekire agana wanyoro tiguo agana o wanyoro karaithi oguo niguo gwenda couple of them please couple of them emeteka goka. This what I was saying at the guy okaga akaige ifataro ria riaku Kathy thank you so much Mercy thank you so much I'm humbled so guy okaga akaige ihoya riaku we wika so when you see chama mwindi yako arathimo ti akurakara it is his time amen ni ihoya riake ricokete no rikerere nigetha riaku riuke hallelujah Kathy arathimo ni Ngai biashara yake ithereme amen ti akurakara ni ihoya riake ricokete muthani wa worship I'm happy with Kathy she's ever harbored orekera harbored yo uguo ane horama she was not a noisemaker she wasn't so Ngai akakuhiga ihoya riaku aoka gucerera urio wika kuhiga ihoya riaku he mahoya menda gweterera mama ngene instant muthani wa worship Rujue ta mushina arahoya favor ya biashara muthani wa worship akafa favor ya biashara ri ni ndahoya wira achira ciakwa nona so tutigithio undu umwe so God you come at the right time of your need and he shall meet you aocemania ni fatara ya ngaro yao ya kuwe wika so when you see mundu ahoya ngari rukihoya ngari aiko do nginya na Petro nginya bya kuhe Petro kuhenga kati wa doito ndukihoya mutumia aiko nginya ndugimaite mechiria obogi mechiria na mwiri hamwe no kia mutumia yekihi sorry wabe ogimare mwiri na mechiria he mutumia kati guo atake your sister mutumia jo kuheo sister yaku ni mutumia uraheo are you getting me so this is how God comes these people adwa ere Ngai acemanirie na ifataro riao oyo akihona amen akiuma emuhonu akigoca mwathani nake mutumia ungi ihe ciake igisefo ni tondu Elisha ni okire through mwathani andu ake mukia kwendio kundu witagwo slaves mwathani ogocwo ngenda witikia kanitha wa Karati na PCA Church God will meet you at your every point of need amen aria arwaru ni mahone Ngai na hinya ifata oreothe urahoera gwaku Ngai aocemane nario because he is a faithful God aria mutute manyua dawa hado hare kinya Ngai auge is enough I've come to rescue you ohone ahona nagia amen na tona ndo ngimo mahonete mrimo ginya emwe miru makeria mrimo emwe difficult I have a friend of mine evangelist wa Nairobi na guku aina kaza stage 3 na kiona pio
Search her in your WhatsApp, in your profile. Search her later. She has a set testimony. I'll nephew, and she has a clean bill of health. Why not me? May God meet you at your very point of need. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amuthigu toka mbere yaku ucoke ngatho tondu wa tha ciaku na utugi waku Ngai. Wapendwa akaratira piece cia Mwathani ni mabano marathimite augire ati you command blessings where there is love. Ava bahoya ucemanie na mabataro ma Mwathani individual Mwathani Ngai na makiuma Mwathani Ngai makauma mena wira Mwathani ati ni wikaga Ngai ugwekire mutimia wa ndigwa maguta afa ugicoka ukihonia murucio warayete murimo wa paralytic makima mena wira mweru Mwathani Ngai fatohoya tume guku Mwathani Ngai tuna wira ati ni wikaga ya ito yetikio bazo Kristo hoya atokia ngatho. God bless you so much na mugina wiki njega. Bwana asifiwe. Tuli arathime. Tumwire atia? Ambarikiwe. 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 Ambarikiwe sana. Na sisi tumbadilishwe. Na sisi tumbadilishwe. Na sisi tumbadilishwe na neno lake Bwana. Thank you muhunjia witu Mr. Nicholas. Nigwetikira kuhuthirwo ni Ngai na njira nene ugu. Mwathani Ngai akurathime hamwe na family yaku na kuria ugucoka twagutumana ngeithi. Na rio hinda riri ni ria muhothi tugitongorio ni Elder Maina. Mwana genda kindu heithe etikitia tindagiaga ona nie njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa nake ithe nĩeraga mwana kĩrĩa wĩrirĩirie kana kamwĩre terere irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa rĩrĩa mwana ngĩaga kĩene nĩ mũciari ũcambaga ndũkareke njage kĩene ndũkanacambio nĩ ndũrĩrĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa merirĩria me ngoro-inĩ makĩrĩa niĩ nyendaga na ũyũ wĩ mũtongu ndũkareke njonoke baba irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa gwaku nĩ kũrĩ thahabu ona betha nĩ kũrĩ na niĩ tondũ ndĩ mwana waku irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ
mwana getha kĩndũheire etĩkĩtie ndĩneneaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Mwathani agocwo arĩa mena taithi nĩtũkuhĩrĩrie nĩgetha tũrathimwo hamwe. Irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Kei tũhoe. Jehova Ngai, we ũiyũirwo nĩ tha nyingĩ ona ũtugi mũingĩ, we ũthamaki waku ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Jehova Ngai, ona ũnene waku Mwathani, twĩnyihĩtie harĩ we Mwathani tũrĩ ciũmbe ciaku, nĩ tondũ Mwathani o ithuothe nĩtũbatarĩtio nĩwe. Jehova Ngai, nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ ihinda rĩu rĩega twaigua rĩa kiugo gĩaku Ngai. Mũtumia ũcio ũgĩcemania na ibatara yake, ona mũthuri ũcio ũgĩcemania na ibatara yake. Jehova Ngai, guo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ ena ibatara yake. Jehova Ngai, tũratũmenyithia Mwathani tũgũkuhakuhĩrĩrie ona twĩke ũndũ ũtarĩ wa kawaida na njĩra ya wĩtĩkio, nĩgetha Mwathani ibatara rĩu twĩ narĩo Mwathani ihutie ngoro yaku na Mwathani nĩgetha ũtwĩkĩre magegania. Nĩ wega Jehova Ngai, mwĩhoko witũ ũrĩ kũrĩ we Ngai, mwĩhoko wa mũtumia ũrĩ nyũmba ĩno yaku Mwathani ũrĩ kũrĩ we, ona mwĩhoko wa mũthuri ũrĩ nyũmba ĩno Jehova Ngai ũrĩ kũrĩ we, ona mwanake ona mũirĩtu ona mwana nĩ arakwĩhoka. Kiugo gĩatwĩra atĩ mabataro maitũ nĩ matiganĩte, matingĩhanana. Nĩkĩo Mwathani tũgũka ũguo tũhana na mabataro maitũ. Kũrĩ ũrahoya kũhonio ona maũndũ mangĩ maingĩ ona ma mbeca ona maingĩ matagwetekaga. Jehova Ngai, tũrakũhoya Mwathani o ũmwe witũ ũtũtungatĩre na njĩra ya mwanya. Wega Mwathani, nĩ ũndũ wa irathimo ici ũtũhete na njĩra ya indo ici ciaheanwo, Mwathani wonete kwagĩrĩire ũtũrathime mawĩra-inĩ maitũ, ona ũgatũrathima biacara-inĩ citũ ona mĩciĩ-inĩ itũ, ũgatũrathima na njĩra ya kũheo nĩ arata ona ciana citũ. Na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho na tũgacoka tũgaciĩruta nyũmba-inĩ yaku Mwathani, ona nĩgetha irute wĩra waku mwega wa gũtheremia ngumo yaku, na makĩria gũkinyĩria ũcio ũngĩbatara ũteithio waku o ta mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio. Mwathani, nĩ wega nĩ acio maheanĩte indo ciao, ona arĩa angĩ maharĩrĩirie kũheana indo ciao mahinda mangĩ, nĩ ũndũ wa gũgũtĩĩa ona gũkũnenehia ona kũmenya ũnene waku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho kiumia gĩkĩ Mwathani gĩkĩambĩrĩria, tweiga moko-inĩ maku Mwathani ũtũrathime. Tũtirĩ ũhotani tũngĩgĩa naguo ũtatũhotanĩire. Nĩ maũndũ maingĩ ma gũtũkora Mwathani, tiga nĩwe tũtingĩhota. Nĩ tũrabatara hinya waku Mwathani, ũgĩtwĩkĩra hinya arĩ ithuĩ, ona ũkĩruta wĩra arĩ we kũrĩa tũtangĩhota. Jehova Ngai, cemanagia na mabataro maitũ ona marĩa tũtagwetete Mwathani, ririkana nĩ tũĩ nĩ ũratũigua Mwathani na nĩ ũgũtũrathima. Tũrathime tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ Jehova Ngai, ona tũrathime mawĩra-inĩ maitũ,
turathime Jehova Ngai itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Karatina, itũra rĩa mwanya ũtũhete Mwathani, twarĩhoera kĩrathimo. Irathimo nĩ ciũkaga na njĩra ya andũ tũtũĩ ona angĩ tũtoĩ. Jehova Ngai twahoya kĩrathimo gĩaku, na nĩ tũĩ nĩ ũratũigua, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na endani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikara na ithuĩ na ingo ciothe. Amen, amen. Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, mwana waku na niĩ nĩnjũĩ, irathimo wĩnacio ciakwa. Twakinya muthia wa service itũ ya kerĩ, na niĩ ngũmũtongoragia nĩ Peter Kimani wa Kanyagia. Ngũmwendithĩria wiki njega ihũrĩtwo nĩ irathimo. Tũgũcokia Bible Vestry na hymn number 154 new na 122 old. Jesu nĩ mwega atwendetio, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno twoerwo mehia, ũrĩa weriga akamũihũria, na ndagĩte mũno Elishetirwo nĩ mũtumia warĩ wandigwa hena maithori, na gũthiga nĩ mũndũ Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani akĩmũrĩhĩra Elisha Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra Elisha wamũthĩnĩrie nawe ũhonoketio nĩ Jesũ Kristo. Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra Elisha
Mutumia kirĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Nĩnjĩtirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa ena maithori, na gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri we thirĩ. Nĩnjĩtirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa ena maithori, na gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri we thirĩ. Elisha, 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 mutumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani.